na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Satira manyariragwo, gĩthingu na wĩtĩkio ciahotanire, mwaki ũkĩagithio hinya watatũ makiumĩra, Ngai akĩmahonokia na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Nake Jesũ rĩrĩa mamũragire, gĩthingu atũmire gĩkuũ kĩingatwo, mũraika akiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra, Ngai akĩmũriũkia na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Haleluya. Mwathani arogocwo mũno. Ũkĩrĩ mwega rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ mahinda mangĩ mega na mathaka twaheo nĩ Mwathani na tũkinyanĩria gũkwĩra tũrĩ o kuo. Nĩ ndĩronire message ndĩrona nĩ mũrĩrĩirie mũno na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku nĩ tondũ wa you are concerned. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Ndĩrenda o tũgĩe na ihoya rĩa ndagĩka nyinyi mũno tondũ tũkoretwo twĩ mahoya-inĩ, tũkoretwo tũrĩ rũgendo tũnyitĩte hamwe na inyuĩ, na no ngwenda tũgĩe na ihoya. Na tũkĩgĩa na ihoya twĩna mũgeni, ndĩrenda kũ introduce thĩinĩ wanyu tondũ mũkĩrĩ arata aitũ na mũrĩ arata a Mwathani, etagwo ũrĩa egũtwĩra. Karibu sana mũgeni witũ. Asante sana. Amen. Amen. Yes. Marĩtwa makwa nĩ Josephine Wanjoya na ndamũgeithia rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Amen. Mwathani Tarora kamera agocwo. ĩrĩa. Mwathani agocwo. Amen. Nĩ ngenete nĩ gũkinya gĩikaro gĩkĩ na ngera Ngai nĩ wega. Amen. Nĩ gũkorwo atũrathimĩte. Amen. Na agatũhe muoyo rũcinĩ rũrũ. Nĩ wega. Amen. Amen. Karibu sana Josephine Wanjoya. Asante. Nĩ ũkoretwo ũrĩ ũteithio wĩra-inĩ wa Ngai na ũgakorwo ũrĩ kĩguni ũthamaki-inĩ ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo na ũgakorwo ũrĩ mũcirika mwega na mwĩhokeku na andũ aingĩ matikũĩ moyo rĩtwa na nĩ ngwĩraga nĩ mokaga kũmwetha kũrĩa Kawangware mwĩna God Child. Tũrenda kũmenya kana no tuone Josephine Wanjoya kana no tuone God Child, no nĩ wega nĩ tondũ Ngai nĩ akinyanagĩria mahinda. Gĩtũmi gĩa tũkorwo twĩ haha ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ nĩ tondũ nĩ tũragire kanya kega na kamweke ga gũkorwo na Josephine Wanjoya mĩtambo-inĩ na ihinda rĩake rĩa gũcoka nĩ rĩkinyire na nĩ njũĩ ndenina wiki ĩno gũkũ na Ngai witũ nĩ njũĩ nĩ ekũmũhe rũgendo rwega na no twage time ĩngĩ ya gũkorwo twĩ nake. Ngwendaga tũhoe nĩgetha twarie o kiugo kĩmwe igũrũ rĩa mũtũrĩre wake na igũrũ rĩa mũtũrĩre waku nĩgetha Ngai witũ eke maũndũ mega ma ũtugi maũndũ-inĩ mothe. Rekei tũhoe. Twakwambararia mũno Ngai witũ na twagũkenerera nĩ tondũ wa ũtugi waku. Twanyiha mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ ũhoti. Twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Na tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ mũthamaki wa thamaki, thamakĩra ngoro citũ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa rũgendo rũrĩa ũtũhotithĩtie kũnyita, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa hinya ũrĩa ũtũhete, nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũtũhotanĩire. Ngai ndũkanareke tũtukanie Ngai ĩngĩ tiga we, ndũkanareke tũinamĩrĩre mĩhianano, ndũkanareke tũhoe Ngai ng'eni, reke tũtũre tũkwambararĩtie na tũkwĩnyihĩirie mũno. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ twĩna mũrata ũmwe witũ, mũrata wa kĩgongona gĩkĩ, ndungata na ngombo ya wĩra waku Josephine Wanjoya. Ngai wakwa, mwathani wakwa e bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya, na nĩ twagĩte mahinda mega na maiganu ma gũkorwo tũrĩ nake mĩtambo-inĩ, na tondũ matukũ make makirie gũthira ma gũcoka bũrũri-inĩ ũrĩa ũmũrathimĩire, Ngai kĩgongona kĩa ma nĩkĩo twagĩa na ihinda rĩrĩ rĩa tũkwambararie na tũkũgoce na tũgũkumie. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa Josephine Wairimu, ndaria ũtugi waku igũrũ rĩake, ndaria ũnene waku igũrũ rĩake, akiumagara Ngai kĩgongona kĩa ma, ona akĩaria mũgambo waku ũrĩa ekwaria ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Jehova, ndathĩrĩria roho mũtheru thĩinĩ wake, ndathĩrĩria gũtungatwo nĩ roho ũrĩa wa ma, ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Tũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũhoya tiga we, gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkwambararia tiga we, we nĩwe Ngai witũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ othe arĩa marĩ Theophilus TV, arĩa marĩ mwena-inĩ wa YouTube na Facebook, ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ngĩtĩkia ũtorania wa Ngai witũ nĩ ũkuonekana. Thayũ na ũtugi wa Ngai ũgĩe na andũ aku. Nĩ wega nĩ tondũ wa thikũ ici itakoretwo ndĩkuo rũcinĩ na hwaĩ-inĩ, nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũmenyereire kanitha waku, naguo wĩra ũrĩa ndĩrarĩ naguo nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũhotanĩte. Ngumo na ũgoci nĩ ciaku Ngai. Tweiga moko-inĩ maku ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ tũkĩambĩrĩria, twambĩrĩrie twĩ thĩinĩ waku. Ndagĩka iria ũgũtũhe nyinyi, reke tũgũtĩithie na tũkũgocithie, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Tuge amen, amen, amen. Thank you, thank you. Tũhe rwĩmbo Jose. Ndoka kũrĩ we Ngai, Oh. Ngai mwene hinya, Ngai ũrĩ tha nyingĩ, nĩwe weheragia ruo. Oh. Weheragia ruo, karutorora ruothe, Nĩguo. Ndakwĩhokera ngoro ĩno, ũnjehererie ruo. Ngai wa maithe maitũ. Weheragia ruo, karutorora ruothe, Ndakwĩhokera. Ndakwĩhokera ngoro ĩno, ũnjehererie ruo. Rĩrĩ nĩ ihoya rĩakwa, ũnjigue ngĩgũthaitha, ngĩitũrũra harĩ we, we mwene ngoro yakwa. Wĩhitho wakwa mũrũmu, ndagũthaitha we Ngai wakwa, thondekera ngoro ĩno. Hey, Ngai Weheragia ruo, Hey, karutorora ruothe, ngoro-inĩ. Ndakwĩhokera ngoro ĩno, Ũnjehererie. ũnjehererie ruo. Nĩnjũĩ nĩũhotaga. Weheragia ruo, Ndĩna ma nĩũĩ. karutorora ruothe, Ndakwĩhokera. Ndakwĩhokera ngoro ĩno, Ũnjehererie ruothe. ũnjehererie ruo. Kiugo gĩaku kĩroiga nĩũthuthuragia ngoro, ũkahithũria meciria, tondũ ndũngĩhithĩka. Na niĩ Ngai mũnyũmbi, ndakũnengera ngoro iyũirwo nĩ maruo, wĩinamũre ngoro ĩno. We mwĩhokeku. Weheragia ruo, Ngai mwĩhokeku. karutorora ruothe, Ndakwĩhokera. Ndakwĩhokera ngoro Ĩtarĩ na thayũ mũcayo niĩ njayaga maithori niĩ njitaga mũrĩithi wa ngoro ĩno nĩehererie maruo. El Shaddai. Eheragia ruo. Oh, Ebenezer. Rutorora ruothe. Ndakwĩhokera. Kwĩhokera ngoro ĩno. Oh, ũnjehererie ruo. Igua ihoya rĩakwa. Eheragia ruo. Ei, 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 ei. Karutorora ruothe. Ndakwĩhokera ngoro ĩno. Kwĩhokera ngoro ĩno. Njehererie ruo. Ũnjehererie ruo. Hana wa Fanueli akuĩrwo nĩ mũthuriwe akĩgĩa ruo ngoro agĩthiĩ kĩgongona-inĩ ena ruo rwa ngoro ũkĩmũtirĩra gĩthithi kĩmwehereria ruo. Eheragia ruo. Mũrangĩri wa ngoro yakwa. Karutorora ruothe. Ndakwĩhokera ngoro ĩno. Kwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo. Nĩ mawetha nyingĩ. Eheragia ruo. Jehova. Karutorora ruothe. Kwĩhokera ngoro ĩno Njehereria ruo. ũnjehererie ruo. Ngai wakwa. Eheragia ruo. Eh, Baba. Karutorora ruothe. Nĩwe mwene ngoro yakwa. Kwĩhokera ngoro ĩno Njehereria ruo. ũnjehererie ruo. Abba Baba. Eheragia ruo. Mũrungu ũrĩ tha nyingĩ. Karutorora ruothe. Ndakwĩhokera. Kwĩhokera ngoro ĩno Njehereria ruo. ũnjehererie ruo. Hallelujah. Nĩ rwĩmbo rwega rũinĩtwo nĩ Reverend Lecho wa Ngai. Nĩ ũmũĩ ũcio? Nĩ ndĩmũĩ mũno. Okay. Nĩ mami witũ wa kĩgongona. Nĩguo. Ĩĩ, na nĩtũmwendete mũno. Amen. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ĩĩ. Andũ aya ũrona rĩ, Ĩĩ. nĩwe meroreire. Amen. Na toĩ Roici Mũthoni rĩ, Ĩĩ. ndiũĩ kana nĩ na gũkũ nĩ egũndirikania bũrũri ũcio nĩ ndĩũhĩtithanagia mũno. Ĩĩ. Me mabũrũri matiganĩte, angĩ me gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya, na angĩ me mabũrũri-inĩ ma nanja, na kũrĩ ona andũ maratuona bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya harĩa tũrĩ, Ĩĩ. thĩinĩ wa Eldoret. Nĩ njũĩ na cũcũ wa kĩgongona nĩ arakuona mena guka wa Amen. kĩgongona. Ĩĩ, cũcũ. Nĩ ndwakĩonire guka wa kĩgongona? Nĩ ndamuonire. Nĩ akũheire rũgano? Mũno, ndathekire mũno. Ĩĩ. Tũtiboekaga. Ndarĩ na ihinda rĩega mũno. Tũtiboekaga nĩwe. Ĩĩ. Nĩ tũmwendete mũno na no twendete mam. Ĩĩ. Na nĩ wekire wega nĩ kwĩrutanĩria gũthiĩ kuona aciari acio. Amen. Nĩ wathire kĩanda kĩa ndũma? Nĩ ndathire na ngĩenja ndũma mũno. Na ndwara itiarehire thĩna? Ndacirie cigũikara o hau no no nginya nyenje ndũma. Okay. Ĩĩ, twenjire mũno ndũma. Ĩĩ, na cũcũ na Pastor Dan, thank you so very much. Amen. Ĩĩ. Ndũkĩgeithie cũcũ wa kĩgongona tondũ nĩ njũĩ nake nĩ akwĩroreire. Ĩĩ. Ĩĩ. Mwathani agocwo cũcũ, nĩ ndahingia kĩrĩkanĩro na nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩa waheire rĩega. Amen. Ona gũcera kũu kĩanda kĩa ndũma nĩ ndakenire mũno. Amen. Ngai witũ akũrathime na agwĩke wega. Amen. Namba ndikĩrĩ nacio. Namba wĩ nacio? Ĩĩ, koguo no nginya ndĩkũgambagĩria. Nĩguo. Ndũkamĩige haraihu thimũ. Nĩguo. Amĩtigaga riko. Ĩĩ. Mamu rĩ, yo thimũ rĩ, nĩ amĩtigaga haraihu. Ĩĩ. Na rĩrĩa ĩ hakuhĩ rĩ, wahũra oyaga immediately, ndagaga kuoya thimũ. Amen. Ĩĩ. Ĩĩ. Ĩ nake guka ũkũmwĩra atĩa? Nake guka nĩ ndakenire, nĩ ndakĩũmire mbaru wega no. Okay. E story mũno. Ĩĩ mũno. Ĩĩ, ndakenire mũno nake Ngai akũrathime mũno. Amen. Na akũige na hinya, akũhe hinya wa mwĩrĩ. Nĩguo. Tũgokaga tũgagũkora tũgatheka tũgakena. Amen. Ĩĩ, nĩ gũtheka kĩrĩ therapy. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩ wonire kũrĩa Reverend akiumĩte? Ndonire kũrĩa Reverend aumĩte na kũrĩa athiaga cukuru ndonirio guothe. Ĩĩ. Ngai witũ kũndũ nĩ gũthaka mwĩhokeku. mũno. Ĩĩ. Kũu nĩkuo ndĩmũrutĩte. Ĩĩ, nĩ haraihu. Nĩ haraihu. Hau na ngiuga nĩ ekũra gĩgakinya ngũkorwo ndĩmũhĩtĩire rĩ. Ndangĩkinya. Aca. Ngai nĩ mwĩhokeku. No nĩ gũthaka mũno mũno. Kũu nĩkuo mũciĩ, nĩkuo gwa aciari akwa, na aciari acio ndĩmakuaga marĩ aciari akwa tondũ niĩ akwa magĩthiĩte tene. Amen. No Ngai witũ no mũtugi. Amen. Na Ngai agĩcoka akĩhe aciari a magegania, ahoi Ngai. Andũ aingĩ manarora aciari atongu, no ndoraga aciari aya atĩrĩrĩ, nĩ athaithi Ngai na nĩ etigĩri Ngai, no mage ũtonga wa indo cia gũkũ thĩ, no mũndũ ũgũkũnyitĩrĩra ũhote kũrũgamia kiugo kĩa Ngai, ũndũ ũcio nĩ mwega mũno. Amen. Ngai witũ agĩkũrathime nĩ gũcera kũu guothe. Amen. Na nĩ tondũ nĩ wendo mũingĩ. Andũ aya nao marakwĩrorera rĩ, nĩ ngwenda ũmageithie. Amen. Wamageithia rĩ, tũkũrigĩrĩria na kũgeithia your mom, tondũ nĩ njũĩ onake nĩ njũĩ rĩu arĩ o mĩtambo-inĩ. Amen. Ũgeithie Waithĩra wa Njora, githĩ nduona nĩ ingĩra? Ndamuona. Takĩmageithie rĩu live live, ũmere wĩ Theophilus TV thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Amen. Na ũmere karibu sana. Rĩu nĩwe ũramera karibu Theophilus TV. Amen. Yes. Ndamũgeithia mũno online members, church family, arĩa me mũrĩmo kũrĩa mũrĩ, o mũndũ arĩ bũrũri ũrĩa arĩ. Nĩguo. Nĩ ndamũgeithia mũno na ndamũnyita ũgeni Amen. Theophilus TV. Nĩguo. Nĩ kĩgongona kĩtheru gĩthaka, na we praise God and we thank God for that. Amen. Na nĩ wega mũno. Cina Njoki nĩ Magwete na marĩtwa ũguo ũramona, nĩ njũĩ nĩ ũramona wega. Nĩ ndĩramona Cina Njoki, nĩ ndamitire Cina, thank you mũno mũno. Amen. Very lovely lady. Nĩguo. Koguo nĩ wega nĩ gũkũmenya. Nĩguo. Namba cia thimũ ndĩrĩ onacio na ciaku. Amen. Lois Muthoni nĩ auga umĩte Thailand. Nĩ Thailand. Ĩĩ, koguo Ngai akũrathime wĩ Thailand na gwĩke Nĩ mũcirika wega. witũ oimĩte gũkũ Njathai-inĩ, tũgĩthiĩ nake Kawangware, Ngai akĩmwĩhokera gũthiĩ Thailand. Na Miriam Mwangi. Amen. Nĩ wega. God's Child, ndirĩ ndĩrakuona, no wakĩona video ĩno. Oh, God Child nĩ akomaga mũthenya, nĩ ekwendererwo atige toro mũthenya. No nĩ njũĩ nĩ twĩonana nĩ ũndũ wa Ona Mwathani. Mũgũti Steven marĩ o haha. Mũrathimwo Milka mũno, Gĩtaũ, George Spora Guru, Mariga, othe nĩ njũĩ no megwĩka atĩ. Mũrathimwo mũno mũno nĩ Ngai. Amen. Na inyuĩ mwĩ Kenya, bũrũri witũ twendete mũno, nĩkĩo tũgĩũkaga Nĩguo. na tũgoka tũgagĩkena. Amen. Koguo mũrathimwo mũno nĩ Ngai na mwĩke wega. Amen. Ngai agĩkũrathime mũno, Josephine. Amen. Nĩ ngwenda gũgeithia your mom, mũgũciari, tondũ twĩ haha o ndagĩka nyinyi, tondũ nĩ njũĩ wĩna maũndũ maingĩ. Amen. Tondũ nĩ njũĩ ihinda rĩaku rĩa gũthiĩ rĩakinya nĩ ũgũthiĩ. No tuona tũkũ introduce ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, Amen. tondũ no twage time ĩngĩ. Amen. Na tũtikwenda kũhĩngĩcana, na nĩ twaigire atĩrĩrĩ na kĩarĩ kĩrĩko muoka rĩ, tondũ ũyũ nĩ wĩra wanyu rĩ, Amen. na nĩ TV itũ, na nĩyo Ngai atũhete rĩ, na tũrerata Ngai rĩ, Amen. mũndũ agoka akageithia andũ Amen. na ũkamenyeka, tondũ kaingĩ no marĩtwa tuonaga, no andũ matiũĩ mwene rĩtwa. Amen. Rĩu nĩgetha andũ makĩmenye mwene rĩtwa, ũgeithie your mom na your niece ũcio maikaraga nake, Amen. nĩgetha ũkĩmere rĩu wĩ Theophilus TV. Amen. Yes. Mami, nĩ ndakũgeithia mũno, Tricia Wanjikũ Mwangi, na my niece Daisy Susan Njeri Kaburu. Amen. Nĩ ndamũgeithia mũno, ndauga nĩ wega. Nĩguo. Na nĩ wega mũno mami nĩ ũndũ wa gũtũrera kiugo-inĩ kĩa Ngai. Wanjĩra nĩwe wakũgũrĩire Bibilia ĩno. Mami nĩwe wangũrĩire Bibilia Na nĩ amenyire ĩno. Bibilia original. Na nĩ original. Ndũkanetere kĩndũ kĩngĩ. Ĩtwaranaga na ya Bishop biũ, ona Nĩguo. hatirĩ, onake hatirĩ kiugo gĩkoragwo gĩtatwaranĩte hamwe. Nĩguo. Koguo nĩ wega mũno, ngagoca Ngai nĩ ũndũ waku na nĩ ũndũ wa mũtũrĩre waku. Amen. Na ũrĩa kũigĩte na thayũ. Amen. Ndakũhoera mũtũrĩre mwega. Nĩguo. Ona hinya wa mwĩrĩ. Amen. Rĩrĩa ndokaga gũkora ngaigua ndĩ mũkenu. Nĩguo. Na ndĩci nĩ wega nĩ kũrora cũcũ wanyu na gwĩtĩkĩra gũikara nake gĩcagi. Nĩguo. Koguo nĩ njoketie ngatho mũno mũno mũno. Nĩguo. Ngai witũ amwĩke wega na amũrathime. Amen. Ĩĩ. Ngai akũrathime mũno mam. Atũige etagwo Fresia. Wanjikũ Mwangi. Fresia Wanjikũ Mwangi nĩwe mamu wa Josephine wa Ilimu. Ngai akũrathime mũno mam, na agwĩke maũndũ mega motugi wĩ hamwe na wĩigane kanitha. Nĩ kanitha. Kau mũikaraga nako. Ngai amũrathime inyuothe na amwĩke wega. Amen. Ũndũ ũrĩa ndacokia ngatho mũno nĩ your mom gũkũririkana na gũkũhe kĩheo kĩa Bibilia. Amen. Na nĩ Bibilia ĩrĩa original ĩno, ĩrĩa yarĩ na tũtemwa tũnini ga kũiganĩra mbagi. Ũguo Ngai akũrathime mũno mũno na agwĩke wega. Amen. Na inyuĩ mwĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV. Twĩ haha na Josephine Wanjoya kuma bũrũri wa USA. Ũkoragwo state ĩrĩkũ? Ngoragwo state ya Massachusetts, town ya Boston. Ĩĩ. Okay. Itũra rĩtagwo Worcester. Ĩĩ. Na rĩu tondũ tũigire andũ megwatĩre matũra rĩ, nĩkĩ wĩgwatĩire thĩinĩ wa itũra rĩu? Itũra rĩa Worcester. Ah, Nĩgetha ngũhe secret okorwo ndũĩ. Oh my goodness. Ndĩgwatĩire itũra. Itũra nĩguo, nĩ wĩgwatĩire itũra. Ĩĩ. Thĩinĩ wa itũra nĩ rĩkoragwo na indo ithatũ Ĩĩ. irekereirio nĩ Ngai. Nĩ gũkoragwo na ũtungata wa Ngai Amen. ũrĩa andũ meriragĩria gũtungata itũra rĩu, Ĩĩ. na nĩ gũkoragwo na ũtonga wa itũra, Ĩĩ. nĩ gũkoragwo na thayũ. Amen. Kĩndũ kĩrĩa ingĩenda wĩgwatĩre rĩ, nĩ kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa itũra rĩu Amen. na ũtonga wa itũra rĩu, Amen. nĩgetha rĩrĩ Ngai agũtongorie Amen. na akũhe thayũ rĩrĩa ũrĩ thĩinĩ wa itũra rĩu. Amen. Ũguo ũtonga ũrĩa wothe wĩ thĩinĩ wa itũra rĩu, matũra marĩa ũikaraga, Amen. ndawathĩrĩria moko-inĩ maku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Na kĩrĩa wĩrirĩirie thĩinĩ wa itũra rĩu rĩ, Ĩĩ. mwaka ũkiuga nĩ ũkomanĩra ihinda ta rĩrĩ rĩ, Amen. kũrĩ ũndũ Ngai egũkorwo ĩkĩte ũtũũro-inĩ waku. Amen. Na ndũkamakio nĩ njĩra ĩrĩa Ngai ekũgera, Ĩĩ. tondũ twaragia ũhoro wa Ngai ũheanaga, Ĩĩ. Ngai wĩ muoyo, Amen. Ngai ũiguaga, na Ngai ũhingagia ciĩranĩro. Amen. Nĩ njũĩ Ngai nĩ egwĩka maũndũ mega Amen. na Ngai nĩ egũgũtoranĩria. Amen. No nyende wĩre andũ aya atĩrĩrĩ, Josephine Wanjoya nũ, na aciarĩtwo itũra rĩrĩkũ kuma gũkũ, na ũtũkinyie hau nĩgetha tũingĩre kiugo-inĩ kĩa Ngai. Amen. Yes. Josephine Wanjoya aumĩte, aciarirwo, ndaciarirwo Nakuru General Hospital, gĩcoka mami akĩona wĩra Kabete University, agĩthamĩra tũgĩthamĩra Kabete, ngĩthomera Kabete Vet Labs. Gĩcoka cũcũ witũ akĩrwara, ngĩrĩkĩria primary school kũndũ gwĩtagwo Gatũra Amen. Primary, Gatanga, Gatanga constituency. Ĩĩ. Ngai witũ arokĩgocwo mũno. Na nĩ kũrĩ mami witũ aikaraga. Ĩĩ, aikaraga Gatanga, Okay. handũ hetagwo Gatũra, itũra rĩtagwo Karagia C. Okay. Ĩĩ. Kũu nĩ tũgũtigĩra nĩ twathiĩ na Reverend. Ũguo ũrainogiri ũrathiĩ kuona our mom rĩ, Ĩĩ. tũkuma o haha Ĩĩ. tũthiĩ tũcere mũtumia ũcio. Amen. No nĩ wega ũkiuma ũmwĩre atĩrĩrĩ, bishop tondũ nĩ aroka rĩ, arĩaga gĩcogoo Amen. na gĩtigekĩrwo maguta, nĩ ona mamu nĩ oĩ Nake warĩ oĩ gũkĩruga. Nĩararugĩire airĩtu arata akwa, marauga marĩcokaga o mũthenya. Ngai arokĩgocwo. Amen. Na ithuĩ no tũgwĩkĩra effort Amen. tũtigĩre nĩ twathiĩ nĩ twamenya mũciĩ, Amen. na tũtigĩre nĩ twanyua gathubu kũu Amen. nĩgetha ngwatanĩro ĩno ĩrũme. Ĩĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩ ithe witũ. Amen. Ken Lady arakwĩra atĩrĩrĩ, Wanjoya, please bring me Bible, I'm in Boston, please. Oh. Please, nĩ ũkũmũkuĩra. Nĩ ngũmũkuĩra. Bible ĩho. Ĩĩ. Nĩ ũkũmũkuĩra. Ĩĩ. Onokorwo nĩ rĩrĩtwo nĩ ciathira rĩ, na iria ingĩ itiambatĩte tondũ nĩ iragĩire kwambata ira rĩ, Ĩĩ. ndinamenya nĩkĩ mũthuri ũcio arekire rĩ, Ĩĩ. ũkũmũkuĩra ĩrĩa ĩho. Okay. Na nĩ njũĩ Ngai witũ no egũgĩtũteithia. Amen. Kana no enda ici nene? Oh, oh. Ũcio ũyũ Ken Lady. Ken Ride, ũkwenda ĩrĩa nene Ũkwenda kana ĩno ũkwenda kana ĩrĩkũ? ta ĩrĩa ya kawaida? Nĩ Kana- harĩ ĩno, ĩĩ. nĩ harĩ ĩno, nĩ harĩ ĩno ya no ĩno nĩ ĩgũkũritũhĩra mũno. Hatirĩ kiugo kĩa Ngai Oh. gĩtingĩritũha, gũtirĩ na space. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ah, no indo hena space tondũ Hena space. gũtirĩ na indo, ĩĩ. Okay. Ĩĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ĩĩ. Ũguo rĩ, nĩ njũĩ maũndũ mothe magĩraga nĩ tondũ wa Mwathani. Amen. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, na gũkũ nĩkuo tũmũhunjagĩria tũrĩ Ĩĩ. twĩ na Reverend Rachel. Amen. Na nĩwe ndĩratigĩire ĩ Ĩĩ. thikũ itararĩ kuo ĩ, Amen. ta ngunyĩra ũnjĩre atĩrĩ, nĩ ũrona tarabacirie handũ? Hatirĩ handũ habacagia. Ĩĩ. Ũguo ndarĩ handũ, Aca, hatirĩ. ndarĩ handũ abacĩtie. Ngai arokĩgocwo. Amen. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ĩĩ. Na Ngai witũ nĩ mũtugi. Ngai akũrathime mũno, Josephine, Okay. nĩ tondũ wa gũtũcerera. Amen. Ken Ngwenda Ride auga nĩ egũtwĩta later. Okay. Nĩ egũkwĩra after ĩrĩa ekwenda. Okay. Amen. Sawa sawa. Ĩĩ. Ngwenda gũkũhe kiugo kĩmwe tu Ĩĩ. kĩrĩa gĩtathiraga Ĩĩ. na kiugo kĩrĩa gĩtũragia mũndũ muoyo, Amen. mwĩ hamwe na ndungata ici cia Ngai, Amen. tondũ ici ciothe ũrona haha nĩ ndungata cia Ngai. Ĩĩ. Aya nĩ andũ Ngai athurĩte na akamũra Amen. na akamehokera maũndũ manene mũno na ũtungata mũnene mũno, Ĩĩ. na akamehokera kũmwĩtigĩra. Amen. Na ndũrona ũndũ mwega ta kwĩhokerwo nĩ Ngai kũmwĩtigĩra. Ĩĩ. Ndĩrarĩkirie kũmenya hĩndĩ ĩyo ndĩrarĩ harĩa ndĩrarĩ rĩ, nĩ Ngai wĩhokagĩra mũndũ kũmwĩtigĩra. Amen. Ũngĩhokerwo nĩ Ngai kũmwĩtigĩra, Ĩĩ. nĩ wĩkaga ũrĩa arenda. Amen. Ũguo andũ aya nĩ kwĩhokerwo mehokeirwo gwĩtigĩra Ngai, Amen. nĩkĩo mamwendete. Ĩĩ. Mwathani arogocwo mũno. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Ni tũtigakĩona no mande rũcinĩ na hwaĩ-inĩ. Amen. Weekend no ngĩhurũke. Na Ĩĩ, kũrĩa ndĩrarĩ twakũhurũke. Na nĩ ndagĩkwĩra ũrĩa kũragĩthire Ĩĩ, na nĩ maũndũ wanjĩra. mothe nĩ mega. Amen. Na Ngai witũ nĩ atũteithĩtie. Amen. Na Ngai witũ nĩ atũhotanĩire. Ĩĩ. Ngwendaga gũkũhe o raini ĩmwe tu ya kiugo Ĩĩ. thĩinĩ wa Thaburi 41 Ĩĩ. kamũraini ga kana. Ĩĩ. Jose ni Psalms 41 verse 4. Ngai witũ akũrathime. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, niĩ hakwa ĩ njugĩte ũũ, ĩ Jehova nginyĩria wega waku. Ngai arogũkinyĩria wega wake. Amen. Ngai arogũkinyĩria ũtugi wake. Amen. Ngai arokwĩhokera ũndũ ũrĩa ũtũraga wĩrirĩirie thĩinĩ wa ngoro-inĩ yaku. Na tondũ wĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, ũyũ Ngai na nĩ mathaa ma irathimo, gĩkĩ nĩ gĩthaa gĩa kĩrathimo. Amen. Ũyũ Ngai arogũkinyĩria wega wake, Amen. arogũkinyĩria ũtugi wake, Amen. na arogũkinyĩria maũndũ mega marĩa marĩthiaga makumĩte thutha. Na tondũ nĩ wĩkĩrire kĩo, watigĩrĩra nĩ woka kũmenya kũrĩa kĩgongona kana gĩthima kĩrĩa mũnyuagĩra kĩrĩ. Amen. Nĩ njũĩ nĩ ũcerete Gĩthũrai 44, Ĩĩ. nĩ ũcerete Kawangware, Amen. na rĩu ningĩ nĩ wacera kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Na Ngai witũ akũrathime mũno. Amen. Ngakwĩra atĩrĩrĩ, na niĩ njugĩte ũũ, Jehova agũkinyĩrie wega wake. Amen. Na Ngai ũyũ ahonie muoyo waku. Amen. Na angĩkorwo nĩ wĩhĩtie Ngai akuohere. Amen. Angĩkorwo wĩna ruo rwa mehia ma kĩmerera Ngai agũtigithũkanie namo. Amen. Nĩgetha Ngai ũyũ agwĩke maũndũ mega. Ĩĩ. Ngai arokũhonia, Ngai arokwehereria ruo ruothe Amen. rwa mũtũrĩre. Amen. Tondũ andũ manahota gwĩciria, mahota gwĩciria atĩrĩrĩ, mũrimũ no ũrĩa wĩ gĩtanda-inĩ kana wa gũtwara thibitarĩ, no nĩ kũrĩ ruo rwa mehia, Nĩ kũrĩ. nĩ kũrĩ mĩrimũ ya mehia. Ngai arokũhonia mĩrimũ ĩno yothe, Amen. Ngai arokwehereria ruo rũrũ ruothe, Amen. agũtue wake mwamũre. Amen. Na Ngai ũyũ arekererie rĩrĩ, roho wa kũmwĩtigĩra thĩinĩ waku, Amen. ũtũre wĩtigĩrĩte Ngai. Amen. Ona rĩrĩa ũroimagara matũra-inĩ marĩa ũrorete gũthiĩ, Ĩĩ. bũrũri-inĩ ũcio wa ũgeni, Amen. Ngai arokwĩhokera mũraika Amen. wa gũkũrangagĩra. Amen. Ũngĩrora passport iria mũhũthagĩra, Ĩĩ. nĩ ĩkoragwo na authority igĩrĩ Ĩĩ. na mũgendi wa gatatũ wa kana. Ĩĩ. Ĩkoragwo na authority ya bũrũri witũ wa Kenya Nĩguo. na ambassador wa gũkũ. Ĩĩ. Wakinya kũrĩa ĩgakorwo na authority ya president wa kũu Ĩĩ. na ambassador ũrĩa ũrũgamĩrĩire bũrũri ũcio. Amen. No mũgendi wa gatano abatiĩ gũkorwo arĩ your spiritual father Ĩĩ. na nĩwe ũtakoragwo ĩkĩrĩtwo passport-inĩ. Ĩĩ. Na thĩinĩ wa ithe wa kĩroho rĩ, Ĩĩ. thĩinĩ wa ũtungata rĩ, Ĩĩ. ũcio nĩguo ũthiaga ũhingũrĩire mũndũ njĩra. Ĩĩ. No ũthiĩ kwĩ ambassador akũbacanie, Ĩĩ. no ũthiĩ kũrĩ arĩa me thirikari-inĩ makũbacanie, Amen. no ũngĩthiĩ harĩ Ngai, Ĩĩ. Ngai ndangĩkũbacania. Aca. Ũguo kabe ĩno ĩratigarĩte ya namba 5 rĩ, Amen. nĩyo ndathĩrĩria igũrũ rĩaku Amen. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Amen. Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Na Ngai agũkinyĩrie wega wake, Amen. Ngai agũkinyĩrie ũtugi wake, Ĩĩ. na Ngai akũhingũrĩre njĩra cia mĩthemba yothe. Amen. Ona arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma na nja, Ngai amũkinyĩrie wega na ũtugi wa Ngai, Amen. na thayũ wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Amen. Ũtugi ũyũ ũtwarane hamwe na inyuĩ, Amen. wega ũyũ ũtwarane hamwe na inyuĩ Ĩĩ. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Reke Ngai ahonie mĩoyo ĩno itũ Nĩguo. nĩgetha one ha gũikara. Nĩguo. Mĩrĩ ĩno yanarwara nĩ ũmaraya Josephine, Nĩguo. mĩrĩ ĩno yanarwara nĩ ũtharia, Nĩguo. mĩrĩ ĩno yanarwara nĩ ũici, Nĩguo. mĩrĩ ĩno yanarwara nĩ kũhoya mĩhianano. Ngai nĩ atũhonerie mĩoyo ĩno, Amen. Ngai nĩ atũhonerie mĩĩrĩ ĩno, na acoke arekererie roho wa kũmwĩtigĩra thĩinĩ witũ. Nĩguo. Tondũ arekererie roho wa kũmwĩtigĩra thĩinĩ witũ, Ĩĩ. Ngai nĩ egwĩka ũndũ Amen. na thayũ wa Ngai nĩ ũkuonekana. Amen. Wĩ kũrĩa ũrĩ ũkiumagara, mahinda maku makinya ma kumagara, Ĩĩ. Ngai witũ agũtongorie Nĩguo. na agwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Amen. Ndagwĩtĩria ũtungata mwerũ Amen. na ndagwĩtĩria hinya mwerũ Amen. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Na bũrũri ũrĩa wacoka ndũgathiĩ gũkira, Aca. thiĩ ũhunjie ũhoro wa Jesu Kristo, Ĩĩ. thiĩ ũhunjie kiugo kĩa Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩguo. Na kiugo kĩa Ngai nĩ kĩhingũraga njĩra, Nĩguo. nĩ kĩhingũraga mĩrango mĩingĩ, Ĩĩ. na nĩ kĩhingũraga opportunities nyingĩ. Nĩguo. Ũguo Ngai akũrathime, tondũ nawe tiga nĩ kiugo kĩa Ngai ndũngĩrĩ hau rĩ. Ndingĩrĩ haha. Nĩ kiugo kĩa Ngai gĩtũmĩte ũkorwo wĩ hau, Nĩguo. gĩkahingũra mũrango wa ũke Kenya, tondũ wanoka ti rĩa mbere gũgĩũka Kenya, Aca. no ndũrĩ wakorwo wĩna chance ya gũikarĩra kĩgongona-inĩ Aca. nĩgetha wĩre andũ Jesu nĩ mwathani. Nĩguo. Na nĩ wega wĩre ona andũ arĩa mwakoragwo nao Kenya atĩrĩ, we nĩ wahonokire ti wa Njoroge ũrĩa moĩ. Aca. Ona arĩa wakorire kũrĩa magĩkũnyita ũgeni mere atĩ nĩ wahonokire ti ũrĩa mwanjũĩ, Ĩĩ. na ũkiuma ũkombo-inĩ ũkĩhonio mĩrimũ ya mehia ũkĩhonio mĩrimũ ya mawaganu Ngai agĩkwĩyoera na nĩ tondũ wa Ngai ũgũkwĩyoera kĩrĩa ngwathĩrĩria thĩinĩ waku nĩ roho wa gwĩtigĩra Ngai roho wa kwĩnyihĩria Ngai nĩgetha thayũ wonekane. Ngai witũ akũrathime mũno mũno na agwĩke wega na Ngai akũhotanĩre. Kiugo kĩroiga niĩ hakwa njugĩtio ĩ Jehova nginyĩria wega waku honia muoyo wakwa amu nĩ ngwĩhĩtie. Ta thoma mũraini ũcio no thome wanĩrĩire. Niĩ hakwa rĩ njugĩte ũũ ĩ Jehova nginyĩria wega waku honia muoyo wakwa amu nĩ ngwĩhĩtie. Amen. Ũrĩa wĩhĩtie Ngai rĩ Ngai witũ arokũiguĩrĩra tha na Ngai witũ arokũrekera. Mũthĩnjĩri Ngai ti kuohera ohagĩra mũndũ mehia nĩ kũhorohia ahorohagia mehia. Ngai arokũiguĩrĩra tha na akũririkane na Ngai arokũiguĩrĩra tha na agũtoranĩrie. Tareke tũthome thĩinĩ wa kamũraini ga gatano. Thũ ciakwa nĩ cinjaragĩrĩria ikĩũragia atĩrĩ arĩ gĩkua rĩ rĩtwa rĩake rĩtome uga atĩrĩrĩ niĩ ndigũkua na rĩtwa rĩakwa rĩtigũtoma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Thũ ciakwa thikĩrĩriai thũ cia kiugo kĩa Ngai thikĩrĩriai niĩ ndigũkua nĩngũtũũra muoyo ona mwanjarĩrĩria ona mwoiga mũrenda rĩtwa rĩakwa rĩtome rĩtwa rĩrĩ Josephine wa Irimũ ndĩtigithũkanĩtie na kũrĩa njiarĩtwo na rĩtwa rĩrĩ ũrĩa njĩtagwo ũguo rĩtwa rĩrĩ ti rĩa gũkua nĩ rĩa gũtũũra muoyo rĩgocithagia Ngai ũyũ. Ngai ndeithia Ngai thambia there na ũnginyĩrie wega waku thayũ wa Ngai ũrogĩa na thũ ciakwa na cikare imenyete nĩ Ngai ũnyamũrĩte nĩ Ngai ũthurĩte ndĩmwarĩrĩrie ndĩ gũkũ thĩ ĩno ndĩ mũhuro wa riũa ndĩ mabũrũri ma na nja ndĩ bũrũri-inĩ ũrĩa wĩ witũ ngũtũũra njarĩrĩirie Ngai. Ũguo thũ ciakwa thikĩrĩriai Ngai aromũrathima no menyai atĩrĩrĩ rĩtwa rĩakwa rĩtigũtoma rĩtwa rĩakwa rĩtigũthira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Rĩtwa rĩakwa nĩ rĩkũgocithia Ngai rĩtwa rĩakwa nĩ rĩgũtĩithia Ngai. Nĩ matua mega na marũmu nduĩte ma gũtĩithia Ngai ũyũ wahonokirie. Ũguo niĩ ndirĩ wa kũũra ndĩ wa muoyo-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ Ngai Roho Mũtheru Ngai honokia Ngai ndeithia Ngai ndũĩrĩra. Amen. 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 Ngai akũrathime mũno Josephine. Amen. Na agwĩke wega. Amen. Na Ngai agũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Na Ngai akuonekanĩre. Amen. Nĩ tondũ Ngai nĩwe ũtũmaga maũndũ mothe makinyanĩre. Ũngĩerĩtwo nĩ ũgũkorwo wĩ haha ũmũthĩ rĩ tũtingĩetĩkirie onawe nduoĩ ona niĩ ndingĩeciririe. Reke rehe guoko. Ndenda guoko gũkũ kũngĩ. Amen. Jehova uge amen. Jehova arokũrathima Amen. na akũmenyagĩrĩre. Amen. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre. Amen. Na agũkinyagĩrie wega wake. Amen. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake. Amen. Na atũme ũgĩage na thayũ. Amen. Jehova arokũrathima. Amen. Na akũmenyagĩrĩre. Amen. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre. Amen. Na agũkinyagĩrie wega wake. Amen. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake. Amen. Na atũme ũgĩage na thayũ. Amen. Ngai witũ akũrathime na akũmenyere maũndũ-inĩ mothe. Amen. Na Ngai ndakaigue thĩna na ndakanaigue ruo ta rũrĩa acokirie ta rũrĩa ambirwo naruo mũtharaba-inĩ ndakaigue ruo agĩgũkũra. Ruo rwake nĩ rwathirĩire mũtharaba-inĩ mathĩna make nĩ mathirĩire mũtharaba-inĩ ndarĩ ruo rũngĩ arabatara kũigua agĩgũkũra ũkombo-inĩ agĩgũkũra mehia-inĩ. Ruo rũrĩa aiguire nĩ rwaiganire thakame ĩrĩa aitire nĩ yaiganire. Ũguo Ngai ũyũ arokwĩhũgũrĩra akũrathime akũrorererie ũthiũ wake na Ngai agũtungate. Ũthiũ wa Ngai ũrokwarĩra Ngai ũyũ arogũkinyĩria wega wake. Ndarabatarania gucoka mutharaba-inĩ aigue ruo ruo nĩ aiguire rwega na rũiganu nĩgetha agũkinyĩrie wega wake. Ngai ũyũ ndarabatara kũigua ruo rĩngĩ, ndarabatara gucoka mutharaba-inĩ rĩngĩ nĩgetha agũtirĩre gĩthithi gĩake gĩa tha. Nĩ aiguire ruo rwega na rũiganu na akĩambwo mutharaba-inĩ na akiuga wĩra nĩ warĩka, ũguo arogũtirĩra gĩthithi gĩa tha. Ndarabatarania kũigua ruo rĩngĩ, ndarabatarania gucoka mutharaba-inĩ rĩngĩ nĩgetha agũtirĩre gĩthithi gĩa tha, ũguo Ngai agũtirĩre gĩthithi gĩa tha. Thayũ Ngai ndarabatara gucoka mutharaba-inĩ, ndarabatara kwambwo rĩngĩ, ndarabatara kũigua ruo rĩngĩ. Nĩ aiguire ruo rũmwe rwega na rũiganu nĩ tondũ waku. Ngai ũyũ nĩ atũme ũgĩage na thayũ. Ũyũ waiguire ruo mutharaba-inĩ, Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ atũme ũgĩage na thayũ ũkiumagara na ũkĩhũndũka. Wega wa Ngai ũrokũigana, kiugo kĩa Ngai kĩrogũtongoria. Ndahũthie rũrĩmĩ rwaku ũgĩthiĩ kwaria kiugo kĩa Ngai, ndarwathĩrĩria anointing nĩgetha rũrĩmĩ rũrũ rwamũrwo. Gũtirabatarania Jesu acoke mũtharaba-inĩ aigue ruo rĩngĩ, nĩ aiguire ruo rwega na rũiganu na rũgĩtĩkĩrĩka gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ũguo ndarabatarania kũigua ruo rĩngĩ nĩgetha arathime rũrĩmĩ rũrũ. Nĩ aiguire ruo na akĩrĩkia wĩra. Ndathĩrĩria rũrĩmĩ rũrũ anointing ya gũthiĩ kwaria kiugo kĩa Ngai, ndeithĩtio nĩ hinya wa Ngai, na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ũtungata ũrĩa kwambĩrĩria gũtungata kuma ũmũthĩ gũthiĩ na mbere. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Ngai witũ amũrathime. Yumo introduction ya Josephine Wairimu wa Njoya, na nĩ tondũ nĩ twarĩ kĩrĩko atĩ muoka gũkũ Ngai ateithia na amũhe kanya tũkamũ introduce nĩgetha andũ magakĩmũmenya, na nĩgetha nawe andũ arĩa mũkĩrĩ nao kũrĩa makamenya wĩ gũkũ, na nĩgetha rĩu mwathiĩ kũrĩa gũcarania mũgĩthondeka fellowship rĩ, mũtigwĩtigĩra tondũ nĩ mũramenya na wega. Na mũngĩthiĩ mũtũngane na andũ atano rĩ, thondekai ngwatanĩro nĩgetha Ngai witũ akoragwo hamwe na inyuĩ, tondũ ngwatanĩro nĩ ĩrĩ hinya wayo. Ũguo Ngai akũrathime mũno mũno na agwĩke wega. Na ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai ti program tuma nayo, ima introduction ya Josephine Wairimu, tondũ ũmũthĩ nĩ Saturday na tondũ nĩ angora wabici na oka on time ataimĩte biũ na wageria gũkinya tene. Ngai akũrathime na agwĩke wega. Na nĩ ndagĩkena nĩ tondũ andũ aya nĩ makũmenya nawe nĩ wamona. Na George Kĩarie nĩ nyonire akiuga atĩrĩrĩ arorete Naikuru, arathiĩ Naikuru. Ũguo George Kĩarie Ngai akũrathime ũkiumagara na Ngai amũhe rũgendo rwega. Andũ othe me ng'endo-inĩ Ngai amũririkane na amũhotanĩre na amwĩke maũndũ ma ũtugi. Rĩu ngwendaga ugĩre andũ aya ũhoro na ũtige watũhoerai watũrathima. Na waremwo nĩ kũhoya na Gĩkũyũ rĩ, ndũkaigue thĩna kũhoya na Gĩthũ, ũtige wakĩrathimwo nawe Theophilus TV na Theophilus Altar. Githĩ ndwakĩona nginya moving altar? Nĩ ndona nginya moving altar. Ĩni ĩgwetereire hau nĩgetha gũthaka mũno. Rĩu mwathani ira ĩratindire ĩkĩhunjia Kawangware ira na Thursday, kiumia gĩkĩ gũkorwo ĩkĩhunjia Njatha-inĩ, kiumia kĩrĩa kĩngĩ ĩthiĩ kwa Pastor Dan o kũrĩa Naikuru. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kiugĩre andũ ũhoro na ũtũhoere ũtige wagĩtũrathima, na Ngai arokĩgocwo mũno. Nĩ nguga mũrathimwo mũno nĩ Ngai. Reke tũtũre kiugo-inĩ kĩa Ngai, reke tũmathie Ngai, reke tũ desire kũmũmenya mũno makĩria nĩgetha nake atuonekanĩre, na ti tondũ wa indo cia gũkũ thĩ, makĩria nĩ harĩa tũcũthĩrĩire gũthiĩ kana harĩa twĩrirĩirie gũgakinya gũgatũra nake tene na tene. Tondũ more than this, indo ici cia thĩ, more than this, we are striving to reach to heaven. Amen. Where we pray that one day we will rejoice together with Jesus and the 24 elders. Amen. Koguo Ngai witũ amũrathime, amwĩke wega, amũtuge. Reke tũtungate kĩgongona kĩa mwathani, nĩ gĩthaka, nĩ kĩega, nĩ ndakena mũno. I feel so fulfilled. Ona ihinda rĩakwa rĩakinya rĩa kumagara rĩ, nĩ ngũmenya atĩ nĩ ndakinyithia makinya makwa na ndarathimwo. Koguo Ngai witũ amwĩke wega na amũrathime. Na arĩa me Boston, reke tuonane kana tũnyitane na tũgĩe na fellowship. Ngai witũ atũrathime na atwĩke wega. Koguo nĩ tũkũhoya na tũcokie ngatho. Thank you. Awa mũthingu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, tuoka mbere yaku oro rĩngĩ tukiuga nĩ wega. Yes, Nĩ wega nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa muoyo, nĩ wega nĩ ũndũ wa kĩroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ kĩrĩa ũringaringire o ũmwe witũ ngoro citũ, mũthamaki, na watwarahũra, mũthamaki mwega. Nĩ twauga nĩ wega, Ngai witũ, amũkĩra ngumo na ũgoci rũcinĩ rũrũ. Nĩ wega nĩ ũndũ wa kũreka tũkinyithie makinya maitũ Theophilus TV, mũthamaki. Amen. Ngai witũ, nĩ wega nĩ ũndũ rĩrĩ rĩkoretwo rĩ ihoya ritũ, mwathani, arĩa twĩ bũrũri, tũkoretwo bũrũri wa nja ona arĩa me Kenya, o gũkinyithia makinya maitũ na tuge nĩ wega nĩ maũndũ marĩa mega wĩkĩte, gatũrũme ka Ngai. Koguo nĩ tũrakwambararia na tũgakũnenehia, mũthamaki mwega. Amen. Ndauga ũrathime, mwathani, kĩgongona gĩkĩ, Ngai, ũthiĩ na mbere gwĩka wega, gatũrũme karĩ riri. Thiĩ na mbere gũtũhotithia na gũtũhe hinya, Ngai, ona wendo mũnene mũno, mwathani, wa gũsupport wĩra ũyũ waku, gatũrũme ka Ngai, tondũ ũyũ ti wĩra wa mũndũ, nĩ waku, gatũrũme karĩ riri. Na nĩ njũĩ, mũthamaki, nĩ ũgũtũhotithia, Ngai mwega. Ndahoya ũrathime kĩgongona gĩkĩ, ũrathime Bishop Gĩthiri ona Reverend RK, mũthamaki, magĩtũhunjĩria na magĩtũruta. Ngai witũ, ndahoya matũ ma ngoro citũ cia thĩinĩ mahingũke, mũthamaki, na nĩgetha tũkũmenyana, mwathani, na tũmenyane nawe kũna, mũthamaki, na nĩgetha kiugo gĩaku, Ngai witũ rĩ, gĩtuĩke gĩa kũingĩra mĩoyo-inĩ itũ na tũkũmenye mũno makĩria, gatũrũme karĩ riri. Nĩ wega ona nĩ ũndũ wa moving altar, Ngai, ĩgĩthiũrũrũka Nairobi na matũra marĩa mothe ĩrĩthiaga, Ngai, nĩ ũndũ wa kweneza kiugo gĩaku. Ndahoya onayo ũmĩrathime, Ngai. Ndamĩrigira na rũgiri rwa thakame ya Jesu atĩ gũtirĩ ũru o wothe ũkonekana, mwathani, kana Nĩguo, ũkorane nayo, gatũrũme ka Ngai. Amen. Ndahoya ndamĩrathimithia harĩ we thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Namo Amen. Igongona ciothe cia Theophilus, mwathani, ndahoya onacio ũcirathime, Ngai witũ. Mahinda marĩa tuoka na twatonya, mwathani, nyũmba-inĩ yaku rĩ, nĩ tũrakena na tũgacokia ngatho, Ngai, na Amen. tukoga nĩ wagĩrĩire mahinda-inĩ mothe. Kĩrathime wĩra waku, mũthamaki, wamũranie na maũru mothe morĩa mũru mũcukani, mũthamaki mwega. Nĩguo, Ngai. Namo maitho marĩa matonaga maũndũ mega, Ngai, ndahoya matikone wĩra ũyũ waku, gatũrũme karĩ riri. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twamahinga na thakame ya Jesu na twamakania, mũthamaki, matikorote, Ngai, tondũ mũthamaki ũyũ nĩ wĩra waku, gatũrũme karĩ riri. Twagũcokeria ngatho na twauga nĩ wagĩrĩire mahinda-inĩ mothe. Tũrathime ithuothe, Ngai, online members ona arĩa, mwathani Ngai witũ, merirĩirie gũgacoka bũrũri witũ, mũthamaki Ngai witũ, ndahoya mahingũrĩre njĩra o ta ũrĩa tũhingũrĩire, gatũrũme karĩ riri. Onao, Ngai witũ, ndahoya ũmakinyĩrie ihinda rĩao, mwathani, no mahingũrĩre njĩra ya gũka gũcokia ngatho, mwathani, ona gũkinyithia bũrũri witũ, mũthamaki. Ndagũcokeria ngatho, mũthamaki, na twauga nĩ wega, gatũrũme karĩ riri. Amũkĩra ngumo na ũgoci. Ona tũkĩrĩkia kũrĩkĩrĩria, Ngai, korwo hamwe na ithuĩ. Ngai, twarana na bishop kũrĩa guothe egũthiĩ, Ngai, mĩhang'o-inĩ yake yothe, ona Reverend RK, mũthamaki, ona mwathani othe arĩa, mwathani, maratungata wĩra ũyũ, mũthamaki. Ndahoya ũtwarane nao na ũkorwo hamwe nao, mũthamaki, mamũranie na maũru mothe, gatũrũme ka Ngai, na nĩgetha rĩtwa rĩaku, Ngai witũ, rĩgocwo na rĩambarare. Na nĩ wega-inĩ wa mũrũguo Jesu Kristo ndahoya ona ndetĩkia. Amen. Amen, amen. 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 Tũheo rwĩmbo. Mwathani wakwa. Nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ariũ na arĩ ithe witũ, tũgũkinyia hau introduction ya Josephine Wairimu wa Amen. Njoya, Amen. na nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere na mĩkĩre itũ ya maũndũ na mũrutĩre witũ wa wĩra wa kawaida. Amen. Ngai amũrathime mũno ona nĩ gwĩtĩkĩra gũtũ join na mũgetĩkĩra gũkirĩrĩria. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Nĩ tũmwendete na nĩ tũkoragwo tũkĩmũbariũ mũno. Ona andũ arĩa marĩ o gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ tũkũmeta, no nĩ twamerire mũndũ ũkwenda oke oige nĩ niĩ ng'ania na ndĩrenda gũkorwo na inyuĩ andũ mamenye ũndũ ũcio, tũtikorwo na thĩna naguo Amen. tondũ tũrĩ arata a Ngai, na tondũ mũrata wa Ngai ndarĩ mbara rĩ, ũguo andũ othe nĩ tũmanyitĩte ũgeni. Ũguo Josephine, ithuĩ nĩ twakena mũno. Amen. Ngai akũrathime na agwĩke wega. Amen. Na ihinda rĩrĩa Ngai egũkinyia rĩa kumagara, umagare na thayũ. Nĩguo. Na rĩrĩa ũrĩkinya na kũrĩa kana rĩrĩa ũgakinya rĩ, nĩ ũgũgĩtwĩra Nĩ nĩ wakinya. ngũmwĩra. Na Ngai agũtongorie mũno Amen. na akũhũthĩrie rũgendo. Amen. Mwathani arogocwo. Amen. Rekei tuge wega wa Mwathani tũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene. Amen, amen, amen. Bye bye. God bless you. Amen. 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 Andũ a tene rĩrĩa maremire makĩrega hinya wa igũrũ, makiuga hinya wa gũkũ thĩ nĩũkamarehera mũnyaka. Honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu, ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Ngai akiuga ndũraga muoyo, ndingĩtũrania na indo njũru, kũhingũra mbura ya igũrũ kĩndũ kĩ muoyo gĩgathira. Honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu, ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Agĩthaithana akiugaga Jehova ndagarũrũkaga, nĩtwake nyũmba twĩhonokie kwĩ marakara ma Jehova. Honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu, ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Makĩgũithia nyũmba ya Nuhu mena hinya wa ngoro ciao, makiugaga irĩma nĩ nene nĩmakahaica mehonokie. Honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu, ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Makĩinũka kũrĩa na kũnyua, Jehova akiumĩrĩra Nuhu akĩmwĩra hingo nĩ kinyu, tonya thabina ngũhonokie. Honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu, ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Arata akwa thikĩrĩriai, maĩ mathira. Honokia we Jehova, toria.